kira gitumaga arume maume nja wa kihiko na matirate atumia. Yeah. Oya kigere. Kolon. Kiria principles cia bandiko riu no muthenya wa muthiri na riu ri na Athuri ndakiuma kanitha ri na ndauma kirathi gya counseling ni ndio mundu rumetari angi ni nyonaga uria ground guko na mathina maria makoraga rume angi no magukoraga au ndukahure muno au ndukagambie muno meriria macio ri ni magimaraga wathie bara ri wacuthiriria ri keki ya hitukari maundu no maria riria ngagia kindu giakwa no ngarua kindu ta urangegere ni kamwe au ni kamwe gutire mundu thuire ng'ombe nyingi tiga ni nyeki kia Aba mundu ona ikire mutumia mwega atia atiriri ngugi gugu kiru kia petwa ni adventurous nduigua gatumia makiuga atiriri na nigwe mutumia muthaka niki kiwauma nakio okay ni adventurous ngumu ni agata aikara nayo hau koguo wega kwini kigaka tiga gwiciria ati tondu urario ukihakagwo bluebird na jamu ati ni ukuoyo ngumu no ni coke ngumu ni mwere na ni mo arume uga atiriri ni mutumia ucio wakwa akiri ngumu ya biu ndari gitio na ni ndari gitio ni otuikaga ni undu wa ciana ni atunguire ni andona ni wona uri atunguire ni ona aturaga kombete uguo ona erekagio uguo kifo cha mende arorete ngumu ni ngumu Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni njitungwo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm nguraga ni mukawa ukoragwo kundu gwitagwo Keno na ngwiraga ungienda handu kuhuruka hinda wi Keno no uke mukawa-ini wa Golden Palm no urehe muhiki maku guku mothoni magongona ngurani kwina irio cia kiriu kwina nyumba cia ukoma kwina kundu ciana cingithakira na nigetha ukorwo wicama wega tutura tukwiragira mahure nigetha ukorwo kianiria hamwe nao tugutarahaga na tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu mamwe andu makorwo makigerera cyane no tuga tujajagia andu tuthikagiria andu na njira njega twakurehera maundu magutuma wisi na njira ndikandikiru ono mothe ni nguharirie tabara ya mwanya no no gagurikene ti promito meho nigetha gutigira kioneki giaku ni giatuke gukorwo ikinyanira promito makwiraga atiriri makwiraga ni hinda ria kuria kuma nyumba ya gukombora uthie gwaku tari kindi gaka ka Easter mena kindu gitagwo offer ati wahingura account na Promito na wambirie process ya ku register na wike maundu maria mangi mothe ni megugwikirira 100 thiini wa account yaku ijire imwe ya kuhuthiria mwako Promito marakwira atiriri wahingura account na witagwo construction account nigetha ukorwo ukihingura account iyo guteithiririe ni ndondo wa miako yaku iri gukorwo winayo rigitanya ryaku ni kuaka nyumba yaku kiea giaku ona kana kiriga kana wika maundu maria mothe megie mwako Promito marakwa ni hinda riaku nigetha ukorwo ugikwachua nao na kindu gitagwo 100,000 makorwo magigwikira nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira uguo ni kwemweka budget yaku angikorwo budget yaku ni milioni 3 uguo ukuriha 2.9 koguo ni maragwikira ciringi 100,000 witikire kwihika nigetha uthigwa Promito wendaga gukorwo giaka nigetha umenye nyumba ya ukombora uthie gwaku wewe na project yaku wendaga kumiaka ri ni hinda riaku riega uthigwa Promito nigetha magwikie mbere maundu maku makorwo makiri mega ngwiraga kamahuragira thimu kwetukira 0729 506 na niwega ngurikanie Promito makwiraga maragufandi 70% na weji fandi 30% uguo ni kwene atiriri mweka BQ yaku ya mwako besi kuoneka ukaruta 30% na magufandi 70% ngwiraga gutui kindu urate Promito ri marahuthira mbeca ciao gwaka kiaini giaku uguo we no kio kumanengera magwakire umarihage oro kahora uguo niguo tukwiragira nigetha maundu maku matuike makorwo magikinya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno umuthe na mugeni wa mwanya muno tukwetwo twinake kahindine kanetagwo Pastor Ndegwa Bull twinake muthenya umuthi na ni mukwetwo mukio ni mukwenda gukorwo tukimunyita ugeni thiini wa gikaro giki na ni kwenda kumunyita ugeni tondu kwina maundu maingi muno tuhaririire na ma mwanya muno na ni njui nekite maundu maingi muno kwenda gukorwo agitwariria no mbere ande munyitite ugeni wega ngurikane ati kwina andu a mwanya muno metagwo Train Africa ni endia a broti guthi guku bururi-ini tukwetwo tukimanyita mbu na kumateithiriria
makĩria tondũ mena broti marakwenderia kũndũ gwĩtagwo Matu Kanyonyo mita 300 kuma barabara-inĩ ya Rami nĩ marakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 broti cio renderio mũigana wa ciringi 199 nĩ kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwĩna barabara na kũndũ gũkũrĩte wega we wĩna itanya rĩa kũ-invest ĩtĩkĩra gũthiĩ kwa Terrain Africa wĩgũrĩre kĩea na ndũgaconoka mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba iria ciratũka thĩinĩ wa skrini yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria I recommend ũgũre broti nao karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni Pastor Ndegwa Bull thĩinĩ wa show ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much kwa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twenda kũmenyithia twĩna Pastor Bull twĩnake nĩ arĩkĩtie gũkinya yes no kana gatai ni to kendia guoya andũ bamenye ũrĩ okuo bamenye ndĩ okuo na no ndĩrakĩrutanĩria ngwĩra mũndũ rũme nĩ kwĩihũria no nginya ũkeihũragia nĩ kwĩihũrĩra gũtarĩ na gũkũ mũndũ ciothe ciuga nĩ kwĩgũrũkia no nginya ũgaikara ũguo rehete ihũndũ ũguo nĩgetha ũmenye kĩo okuo kana ũkoragwo mũndũ rũme nĩ mũgambo ni mũndũ rũme no nginya ũkorwo na voice man ni ũgakorwo wĩna ihũndũ ũguo iratũma andũ mamenye ona ngĩra mũndũ rũme wothe wĩ haha wĩ mũciĩ no nginya ũkorwo na banga gwaku na njũgũma ciaki to cia gũikara ũguo ũkĩendagia guoya ndũĩ ona Ngai nĩ akoragwo na njũgũma ona ũtuĩkaga Paũlũ nĩ akua nĩ mũraiko ũrĩkũ nĩ etagwo atĩa mũvita wakorwo na banga na rĩmwe agĩthiĩ agĩtinia mũndũ wokĩte kũnyita Jesũ mũthigari gũtũ hua Jesũ ndamwĩrire lete hiyo panga na ishindwe in Jesus name amwĩrire rũcokia hau nĩ rũkahũthĩka rĩngĩ Ayo rũcokia hau so rwega kwambagia gwĩbanga mũndũ nĩ wega nginya Ngai nĩ akoragwo na njũgũma na mũkwanjũ ndũrĩ wathoma maandĩko macio hai we nawe nĩ kĩna Ngai witũ nĩ arĩ njũgũma ĩho nene mũno na mũkwanjũ na nĩ ngwĩra mũthuri ũyũ athiĩ ndehere njũgũma ndĩnayo harĩa ngari ndũreciria nĩ itherũ tathi hau ngari-inĩ ũrore hau rungu rwa gĩtĩ kĩa ndereba ũke na njũgũma na ngengere hau nĩgetha ndeto icio tũciari haha andũ mareciria nĩ itherũ thiĩ ũke na njũgũma ĩyo ũkunja na iyo rungu iyo na ngengere rĩu rĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ Daudi auga thĩinĩ wa Thaburi 23 atĩrĩrĩ thiarĩ waku na mũkwanjũ na mũthĩgi nĩcio itũmaga makũke koguo Ngai nĩ arĩ njũgũma kũrĩ andũ Ngai ataragĩria ũkĩhiũha rĩrĩa twetereire njũgũma ĩyo ni kũrĩ andũ Ngai ataragĩria na gĩa thayũ no nginya makorwo na bunjo rĩu nake mũndũ rũmerĩ nĩgetha ũhote kũgitĩra mũciĩ waku na maũndũ maku rĩ kwĩ maũndũ ũrabatara gũkoragwo na mabunjo meho ĩni Tamba tũgeithie nĩ ndamũgeithia ndĩmwĩre nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ngĩũka gũkũ na ngakena nĩ feedback yaku all over the world ngoretwo ngĩona feedback ya mwĩroreri witũ na ndĩmwĩre thank you so much nĩ gũtambũra ũrĩa twĩkaga na ũrĩa tugaga ithuĩ nĩ twatwire tũtiragia ndeto ũguo tũrikĩrĩte we ũngĩaga kũnyitania kĩndũ maũndũ maya twaragia ũrona tarĩ itherũ rĩ we nĩ ũkorĩrwo no rĩu o ũgĩthekaga rĩ ũgathagumia kĩndũ oh yes no ũratungatĩra andũ no ndĩratungata na gũtungatĩra Ngai we no ndĩratungatĩra Ngai o kũrĩa Rũirũ na ngatungatĩra andũ kwambĩrĩria gwakwa nyũmba gwaku gwĩ sawa gwakwa niĩ reke njuge kũringana na harĩa tũrĩ rĩ niĩ gwakwa ndatiga gwĩ kwega na tũtirĩ na ũru na wanja hau na thayũ na twana twitũ marĩ o hau tondũ mũndũ endaga kamba ũgatiga nĩ watungata gwaku wega ũgatiga nĩ warora mũtumia wega nĩ warora mũthuri wega ũcoka ũkakũhe andũ ndeto wĩko ũndũ hote ũtungata gwaku rĩ basi nĩ mũcene ũheaga andũ bakuona rĩu mũtumia kega aroka kũmera atĩa na ũngĩkĩona rĩu mũndũ agatungata gwake ũkarora gwaku na ũgakorwo wĩ mũndũ ũrũgamĩte wega ũguo nĩguo Paũlũ augire atĩ mũndũ ũgũtungatĩra Ngai akorwo arũgamĩte wega koguo gwakwa ndatiga gwĩ kwega na kwĩna thayũ na nĩ moĩ njũgũma nĩ ikoragwo na nyingĩ no ũkore he ngari njũgũma table room nĩ harĩ njũgũma kũrĩa yani nĩgetha na hena ĩngĩ ũkoragwo ũkuĩte na mwĩrĩ esa njũgũma afĩa kanitha waku ũkoragwo kũ niĩ koragwo harĩa Rũirũ Rũirũ harĩa Rũirũ town house stadium ndungataga na kanitha wa priesthood ikoragwo rungu rwa Bishop JJ na nĩho ndungataga ndĩ hau Rũirũ na no nyite mũndũ ũgeni we wauma mũrĩ mũnjerera rĩmwe ũngĩthiĩ kũrĩa Facebook nĩ ngoragwo na live service ũtukũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ na every Sunday kwambia thaa 4 yes rĩu indo ciakwa cia wĩra
Very well, very well, very well. Niwe rajogoma. Rĩu nĩguo ngũkũheaga ũhoro ngakwĩra atĩrĩrĩ. Ngũkũheaga ndeto. Indo ici nĩ ngũtarĩ nĩ ciake. Ngũkwĩra mũndũrũme. Ĩyo nĩ ngengere ya kũrĩa andũ nĩgetha mokĩre matigio rimũ. Mahoke. Rĩu ngũkũheaga ũhoro. Ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, no nyite ndeto wega. Mũndũrũme, arũme nĩ mekĩrirwo heho mũno. Nĩ wonaga nginya Moi akĩrĩ na njũgũma. Ndakwĩra nginya Ngai witũ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ gĩcũgũma kĩnene mũno gĩa kũrika andũ mĩtwe arĩa tarahũthĩra mĩtwe wega makagũthwo. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo na njũgũma. Ndwendete ndakwĩrire ngĩcia. Rĩu ndangiuga niĩ rĩu ũranjĩra ũtarae. Harĩa nginyĩte mũndũrũme wa kũnjĩta ndia. Wa kũnjĩta babe. Kando na gũkuĩra mĩkora ĩrĩa ĩngĩ ĩno nguaga nĩ ũndũ wa arũme arĩa membihĩvĩte. Hello darling. Hello darling. Na niĩ mũtwe kũ kana ndwaragwo thorithi aimbĩte gĩthuku. Mũndũrũme nĩ abatiĩ gũkorwo na njũgũma. Ĩno nĩ authority. Ĩno nĩ authority. Ndakwĩra maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Athuri 23 Daudi akiuga atĩrĩrĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio itũmaga nyumakũke. Daudi nĩ amenyire Ngai nĩ arĩ gĩcũgũma. Neno mbikuwa ngari-inĩ. Ĩkoragwo ngari-inĩ na nĩ thiaga nginya na ũrĩmwe kanitha. Gũtirĩ handũ itangĩthiĩ nayo. Nigetha rĩrĩ andũ matige gũikara na kĩguoya kĩho na nigetha rĩrĩ ũndũ ici ciĩkuo cia ngoma rĩ tũhote kũndiru nacio. By the way he gĩkundi ndĩrambĩrĩria na nĩ ngwetha members haha. Mũndũ wothe brother ũrĩ your sister. Your sister atanahika rĩ ama brothers macokanagĩrĩre. Nigetha your sister agĩthiĩ kũhika kũndũ rĩ nigetha athiĩ ahikĩra ndaimono ĩkamenyaga no mũke mũmĩthondeke anytime. Ahikio nĩ mũndũ ũramũhũra. Tondũ rĩrĩ ndĩronire kesi haha ĩrambirie gũ circulate mũthenya wa Sunday ya mũndũ last year DJ na DJ kũrĩ ma DJ mena ngoma ngũcire ministry ĩtore ya DJ ĩtĩno ũgũrũ kwĩna ngoma ciĩho njũru na ndiaigua mũgĩciarĩria nyuĩ mwendaga hunjia mahutio mwambĩrĩrie maũndũ. Ati mũndũ akoya akona akahe mũtumia stress nginya mũtumia akanyua thumu amwĩroreire nĩ ũramwĩra tukania mũndũ ta ũcio mbere ya mũtwarĩte borithi mwagĩre kũnyitana brother cia mũirĩtu ũyũ neno na mũtikaringe na gũkũ haha ũguo mũringe kũrĩa kwĩ hitho-inĩ mũringe kũrĩa kwĩ hitho-inĩ mũtikaringe gũkũ thio mũtikaringe nginya haha rĩu haha gũcoka tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio githĩ ndona nĩ mũndũ mũru. By the way I'm very serious about this. Niĩ nderiria arũme akorwo wĩna sister yaku na we nawe wĩ mũndũ mwega tiga kũreka nyarirwo nĩ mũndũ wa rũcio wa mũhikire tiga nĩ wamũhũrĩra thimũ kamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũikaranagia nake rĩ aragũtondũ baba wanyu nĩ akũrire ndangĩhota mbara tiga nĩ wamũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũratwarana atĩa nĩ arakũhũrĩte nigetha tondũ rĩrĩ kiugo twarinya tondũ amwe mahũrwo makobi maracoka magatwarwo harĩa gĩtanda akagũthagũthwo ndarenda kwaria rĩ tigagĩra rĩ mũnene wa mũcerera ũkamenya atĩrĩ my sister rĩ ena nguraro iria ciana kũrĩa nigetha oneke onake na security tondũ andũ amwe monaga mahikia mũndũ rĩ ta atarĩ na andũ wao niĩ ĩno nĩ nginya my sister nĩ moĩ nĩ ngoragwo nayo na nginya onarĩa makoragwo nao ini tũkĩarangĩo kamũria mũkĩrĩ oho rĩrĩ atumia arĩa rĩngĩ wonaga broti kwĩna athuri mekuo no hena mũtumia mũthuri ũmwe tũraga hora mũtumia na tũraga kayaga andũ acio broti matarĩ mũtwe niĩ twaikaraga handũ twaikaraga mwĩki kanda yatũrĩte hũrĩte mũtumia mũthenya ũmwe tweranire na arũme ana nĩ tũthiĩ kũu tũkĩringaringa tũkĩmĩra we ngoma ĩno ũkahutia mũtumia rĩngĩ nĩ tũgũkuonia kwĩra tũkaigua kiuga mbu weta kuga nĩ tũkũtunya tũrenda gũtunya ũramũhũra nĩkĩ ndũkanamũhũra twĩ gũkũ na mũtiramba gũthama gũtirĩ kũndũ mũrathi kũndũ ũkageria kũmũhutia na mũgerie gũthama mũgerie gũthama haro nĩ yathirire kwa gũthira nĩkĩ mũndũ ũcio rĩ kũrĩ mũndũ understandaga violence nake no nginya approach na violence ndabatara threat no nginya nake approach na kĩ oni atĩrĩrĩ tondũ Ngai endaga andũ mahikania andũ erĩ agima people who are mature andũ agima kĩhiko ti gĩa I love you babe kĩhiko ti shape kĩhiko ti gũkorwo wĩna gĩthũri ũguo kĩhiko ti ndigiri kĩhiko nĩ ũgima kwaga ũguo tũgoka rĩu rĩ netigire kũmũhũra angĩaga gũtiga kĩ atĩa tũkĩmerire na tũkĩmera tũkĩruta watho na matirathama
tondu ndukumuthamia ukamuhurira kungi tukirugama hau ta brother cia muiritu ucio koguo ona arume aria me haha matumagira video ici brother yaku kamwira atiriri no kinya unugamirire tondu riu ri niwe wina hinya ona ngionaga we ndukurikana tuihi ona mundu sister yaku angiahurirwo ni mundu ihi ni muoga na mugathi kuhura ucio uramuhurire mukahura kiki utahiti riu ri uguo ni kwera atiri ithuothe tungituika responsible guti mutumia ungikahona guti muthuri ungikahurwo tungituika responsible gutingigakorwo na mbara no ti ni imba turigaga mbuna guti undu kamuteithia ati nyumu kauga ati ni horo wao reke abo magiranie magire umwira atiriri we kagai maundu mara mangi na mucoke muona mundu ri arahurwo buroti kindu kia mbere ni kuhura marufuku mutiguthama nginya meri yo ethire tondu kuri mundu cimenyaga atiriri guku to ni kwa hiuhari ni kumuthamia gwika atia ukamwira mugatigirira ni ari muri roraga family yo uri araikara mieri 3 yathirari mundu ucio kwagia mutwe atige ki atige mbara arwa akanake akahurwo arwa ni kumweterera hau na inyue mukamwanura na inyue ona tondu riri we wahura tondu ungihura mutumia ri no wamuhura makofi tondu ringi ndana kurutira nguo irio kwendaga ndarahurite tondu actually arume angi mahuragira atumia maundu ma wana muno maundu ma wana na njuge ona itegwitigira ona ngikora mutumia waku ni keki araheanire ndarabatara kuhurwo akoni ungiona kihana kikirigu atiri ona we karevo ka urimu ukoretwo nako na kana ni wakiremirwo ni keki umerekereirie na nginya mbu riu ri ungiona ni kiu kiko nikio gitumi ndu no ugi ati kiu nikio gitumi kira kiuru muno let her go ena andu angi tariu kimundu kiu tia gutindo kimwananga kiu kirareka kanywe ndawa mutumio ena twana mutumio ni ari brothers mutumio ni ari andu mamwitaga ni dio kane nephew kane niece ni ari atata ni mutumio ni athire college ni ari aratani na ucukuru ni eka undu angikira ka muturire we urenda kuikoro we selfish ati mundu ucio life is not revolved around one person gutire maisha nginya maku ngugi ona makwa matirivovaga around mutumia wako ni oya atiriri kuri andu angi mokaga sadi metereire pastor Bull he ciuga ukakumera koguo when you are harming me umenye nginya andu acio manjuthiriirie andu aria manjuthiriirie society ni kuri kindu monaga kuma hari ni kana wanyita koguo when you are harming your wife na ni ndiga gwarume angi kumonaga tito nginya kwanza ingi ni ngoma nginya ndaracitie ni kuria keri ona kwona ndathie kuga ni ahura mwana wene na atumia rimwe hana inyue muge mitugo urauma ate kwanyu no reretwo ni maituguo we ukarerwo kaigana uguo igana ate mamu wanyu akoragie aya thogu ati hey ne ka ukana guys baba ne ka kwageta go brayo ko tari mutu I call you into order call the meeting into order you are saying so emudra urikara thino wa kihiko kina violence na ndaigwa kuma kundu ta kuu ucio nake ni wana no nginya utige urimu no nginya wiyende depende nani depende kiugo ni giki life does not revolve around one person nirio kamenya uguo ni ugateithika life revolves around so many things ndauma guku na twekire uhiki wa kanitha riu andu mekuga atia wakwa kite twa makaria no makaria na let me tell you kwi mundu gatire nie ndionaga ta ngona mundu ungi ati onake kwanza ndamwirire ndauma guku gutire mundu tari replaceable muturire-ini uyu no ngena kumenya kuwa ora gutika statistics imiri atiriri ati percentage ya athuri ingi muno na memuoyo ri ni moyo no mangihikia mutumia wangikua ndemeraga atiriri very well ndemeraga atiriri in quote gutire muthuri utari mutumia wa keri gutire mutumia utari muthuri wa keri aya ni ona ndenda kurakarirwo ni ndakarirwo gutire in quote gutire mutumia utari second husband gutire muthuri onomwe utari second wife onomwe heka mundu gakoragwo ko tureuga tukirwo nika sabu gaikara hau gagikatizi getereire the main player atuike injured or dismissed gaikara gakiuragia gakari oho ai mahana atia uyu agijakiria ngai mamu ari hau ti mamu horio abuga ko kahara ngoma tondu riri uguo rikuona rindira ko oi ndamwita ndetio gakuria ati mukwaje ukaigua ro rimwe thiini wa thi ya kiroho Ngai utugitagira Ngai utukaragia gutire mundu rethiari
ni thiari wa Jehova o rucini wokira mwathani thiari waku na muthigi ciroge thiari ni yakuhura thu muthigi ni wa gukugucia muthigi hari muthigi ura wa Athuri na riu ri ithuĩ twaga muthigi ni ta mukwanju ona mukwanju uri ukorwo wigonyete uguo riu wa kugucia mburi iria irathie muno kira mwathani riu ri kiga ni kingire baba gucia ikuhiuhire jokia baba riu gutire mundu utari gutire mundu utari kamundu kangi na katumundu tu tukaige tucoceraga mĩciĩ mĩingĩ kũgwa no muthiri tutanathie muno ri he undu ndĩrenda twarĩrie nĩ njũĩ nĩ gũkũrehethera no tũkwaria kĩrĩa gĩtũmaga arũme maume nja wa kĩhiko na matirate atumia oya ngengere we have all people eat grass. This is a lesson nobody should miss. Every student concentrate. Kirathi nĩ gĩoka ũmũthĩ tũrarĩrĩria rĩrĩ gitumi kĩrĩa gĩatũma njarĩrie ũhoro ũyũ rĩ nĩ tondũ niĩ ndakũrire ndĩ mũhunjia na hunjagĩria andũ moke kwa Ngai na macenjie but number 2 I am a counselor ndĩ kĩrathi gĩa counseling na nĩ ndutagwo kũmenya reality na nĩ wĩkaga reasoning ya ground rĩrĩa wanjia gũikarania na andũ wega rĩ no tiga gũikara toraraga igũrũ rĩ wanjia gũikarania na andũ rĩ nĩ ũhotaga kũ reason no tigetha ũikare ta andũ acio ũguo maraikara no nĩgetha ũhote kũmenya nĩ atĩa ũngĩteithia ũmwe wacio tondũ kũrĩ matangĩteithĩka kũrĩ mũndũ ũtangĩteithĩka rĩu kwenda meka counsel especially atungati no nginya ũhũthĩre Bible no rore tradition ya kanitha no rore ya andu of course you have to look at the na riu icio ciothe cingire mari wike reasoning no riu waingira thini wa counseling ri ni kuri kindu twitaga you don't cancel people with reasoning you cancel people with what we call ethics na ni kuri principles niguo twiragwo thini wa kana theories iria no nginya uhuthire ona Bible no nginya uhuthire kiria principles cia bandiko riu no muthenya wa muthiri na riu ri namba 2 ri ndakiuma kanitha ri na ndauma kirathi gĩa counseling ni ndio mundu rumetari angi ni nyonaga uria ground gukora na mathina maria makoraga rume angi no magukoraga hau ndukahure muno hau ndukagambie muno tigetha ndukakianirire muno ndigakianirire muno ithuire mwaniriri tiguo wiyoni riu muthiri turenda kwarĩrĩria atiriri niki gitumaga arume maume nja wa kĩhiko na matirate atumia percent nene ya arume maumaga nja wa kĩhiko matikoragwo mena mũbango wa gũte atumia na makoma makenda maikare nao no ngikaigwa mutumia ni anjia kuma o tiga turia twaganu tugwitwo twaganu aganu tu uguo gakoni kaganu kari kamurife ari aingi maumaga with either intention ya gutigana muthuri na nitũkwarĩrĩria hau tondu mundurume number 1 ketope tuingire na topic tutikwenda guthie muno tutikore mundurume aumaga nja wa kĩhiko niki na ndarenda gũte mutumia gutire mundurume ukoragwo na intention ya gũte mutumia akiuma nja wa kĩhiko nitwenda kwaria maundu maigana ona gitumi kia mbere kira tukwenda twarĩrĩrio muthi na nĩ gĩgũkũmakia kuri kindu gitagwo mundurume ene korogwe adventurous thĩinĩ wa thĩ almost 90% ya maundu mara discover ti atumia ma discoverite ni arume gutwara ndege ni arume ni arume aka gravity ni arume aka no discover America ni arume no discover maukine wa jaro no amenyire atumia kira wa discover no itunda na tio ni devoska it was the devil koguo tio it was the devil atakireo ni idea mahiro ni shaitani ona mugunda wiki ndamenyete ni idea na shaitani ino yari mundugu riu ri kindu kia mbere gitumaga arume magane ni ucemanagia andu aingi manacemania na ugacemania na mwanake na tukiuga haria twari haha mwanake wa mbere aumete gicagi ni oka tauni kana mwacemania ku kwanyu gicagi kindu kia mbere mwanake uyu ri ndaria ni afantasizaga
taru nie ndikihiri cukuru ri ndi cukuru ndi munini ri tondu ni andu hakinyie tukihinyirika muno ri ndaumira tauni ya gwitu ri ndathiaga he maundu meri muno nderirĩirie riria Ngai akandathima ni ngagura kimugate kira kinene na soda ria nene njikare handu ndicirie hatari mundu buragia aria mangu gikane weriragia ni ndicirie ngagura kireti kimwe na ngure mandathi ma 10,000 ngome iguru wamo wari na kioneki brother wari na kioneki atiri ndakoma indathi ri ndo akoma indathi ugo wega rurari nigaikia kanu Rĩu meriria macio wakoragwo namo wiki piri ni ndiarĩ kĩhĩ ndarĩ kahĩ meriria macio rĩ nĩ magimaraga wathiĩ bara rĩ wacũthĩrĩria rĩ keki yahĩtũka rĩ maũndũ no marĩa rĩrĩa ngagĩa kĩndũ gĩakwa no ngarũa kĩndũ ta gĩkĩ ũrangĩkĩre nĩ kamwe au nĩ kamwe rĩu rĩ na nĩkĩo ndĩria atumia aingĩ ĩno nĩ ũgũtũtigĩra no nĩkĩo ndĩria atumia aingĩ arĩa marandĩrorera haha tiga kugaga muthuri waku ni mwega my husband good ona tarathi hau uguo ni kwene atiriri muthuri no ende kuhikia mutumia wa kirathi kingi kiiguru but because of financial status ambe hetuke na kiriona ni kiria kioneka ici na njigua makiuga atiriri gutiri mundu thuire ng'ombe nyingi tiga ni nyekie kiaga na rumia inge matikoragwo maikamite into realization ati ti kwagira makoo mariega ni kuhara makoragwo maria haru ku mutumia ndagatetere muthuri wa atumia inge matikoragwo maigirite into realization muthuri wa kuingagira tha imwe na ngukuri ndangithura nake guthie kambe tarume aria angi kwitiria kiria gitagirio uyu urakwira ni ndi ndathi road trip ri ndi ndathi Mombasa ri ni guikara kwa ikaire uru kende batari the first reason mundu ya kuhikia the first thing mundu ya kuhikia mundu ahikania ri atumia Ngai aro marathima atumia he special blessing mokaga nayo utakagia we wiki Nalikio mariko mauga thiini wa Proverbs ati mundu wigire na mutumia ni agite na kindu kia goro na kindu ti mutumia mutumia ti kindu ni that institution of marriage ni wetagwo kindu na gutuko na mariko mauga ena favor ni thituko akage na kindu kiega undu wake gacoka kage na gwitikirika riu mundu me ahikania ri ni ajagia gwitikirika ni ajagia nginya kwihokerwo ni andu maundu koguo ri mundu uyu weriragiria kuria kimugate na gicoda na gukomera mandathi indo ikanjia guka mundu rari habu mundu ria wari habu ari ago ona irio nyumba no nginya ngiahoitheirie yes anyihite uguo ta thanda yo gimbi mutumba murugame githi ona mugicemania nake kanitha nduonaga ndatiraga ti uthingu na kwenda Ngai ni desperation araithaga Ngai aburirikane no anaigire they do that unconsciously matikorogo moi koguo kindu kia mbere mundu ume anjia kugia mbeca ri anitaguo thikiriria no nderorani inetaguo ni kuhega reality ya muturire na aya maranjikiriria muri ari atumia mundu wanahika ni agatwira mundu uyu anjia kugia mbeca ri akanjia ku access mandathi akajia ku access mugate maitho bakahinguka aria mugate ri macio maitho akamenya atiriri nguku cia guthiururuka akauga atiriri ona giki gikuku gia guthiururuka ri ona kio ndineo ndinengerwa hindi weki ona go mugate na soda tondu ndarite kwa nguku cia gwika atia cia guthiururuka no ndarenda gutekeria kinyumba ndarenda gutekeria kinyumba koguo we athiururuka ri athie acama hari ari akaigua atiriri ona ndetwo ni pastor atiriri itire ngurani mai no mai akaigua haya neire tora kiona ona ngoma ora mu mathutha akaigua atiriri haya kumbe hari keki ino hari keki giki gitagwo atia he keki kiho he kidonut ona he kidonut na gikoiro ya guthiro ira ya koiro na kingi gitagwo kibani acoka akora atiriri he kangi kororo yetagwo atia kaya keki kaya kororo he keki keho kona karatathi yetagwo atia igakwindi keki good ukigerendete haya go na gwaku bani
brother na njiri andu aya keki ciothe ithondeketwo na mutu no muthondekere ti umwe ti umwe alright hana-ine kara tu andu nirahenanagia ona murire takiri umwe tu reality kuri keki ungiria itari na cai na kwingi ni nyumu tari ga queen keki ri na queen keki ni kuhutia kuhutia kamerukite komeruya riu ri baba ni twahoya mundu akwena bani iganire nayo baba ule wina queen keki iganire nayo iganire nayo atige gwiciria kuruma ngumu ule wina gikoiro ule woire mugate wa brown baba aiganwo niguo uria woire wa white aiganire niguo ati utinda kiuga te he mugate wa white wekirito cukari riu kira twauga atiri ngano no ngano no nyita ngano no ngano no ni ire mirugire ni ire mirugire itihanaine ugaigua atiri weritwo ni Pastor Bull moro ithe witu gutire ngurani wathi basa mokaigua atiri hai anduraga na magumu karo gakora twite urite ngose cia butherukio gakora kundu ngarange ni karangago wakwate golden palm ri gwase hao to gucamukia ni marangaga ni ndirayagwo ne gaitiririo ikananio ikananio riu ri ukauga atiriri riu ino ndari ya golden palm ri no nyende guthii Nairobi na kuonjiwe uria icamaga no ndurenda gute mutumia waganu wa kunyitira hau ugekora ndukahota kuruta thiini wa waganu no ambiriria ni waingira na kiundu takahota kuruta thiini ni waingira thiini tondu reke kwire ungeje kumenyera gucirumanga keki ndungiende imwe ni uri ndagukuru nyingi no andu matietikagira reality ati ni mundurume ni gukorwo adventurous no nakijana wona amarikire haria mbere tondu kene arugida wikarora konda tiri ni atia ikugwa hitoka akarigo ni atia kugu no tagwa kwa kweli no tuga ngano ni ngano ona ndicokete kuuga tungatiri makiuga ati atumia makome ha mbere magoka na nguo ndaihu na macuka nie nikiona ndina njuguma ni wao kanitha indu urimucio wao kaga na nguo nguya au ati kwa my dress my choice ikunyitete ina muraho murehu mune marikara uri adventure ni nguritwo nimekombolewa ni uturaga mundurume aturaga ri in a battlefield ako hari andu maturaga bara atumia aingi mahikari bara kwanza angihikira muthuri mwega muthuri utare mathina bara yao ni nyihaga tamaka mundurume ona hikire mutumia mwega atia atiriri ngugi gugu kindu kembe tugwa ni adventurous nduigua gatumia makiuga atiriri na nigwe mutumia muthaka niki kiwauma nakio okay ni adventurous nega queen keki gabia ndari ndathira na muka ndakienda ngumu yure na ndakienda muo wenye ndakienda ngumu yure ndakite ngumu ciake ndagite aca na ni abata ngumu ni abata kana nayo ha hau uguo koguo wega queen keki gaka tiga gwiciria ati tondu urario ukihakagwo bluebird na jamu ati ni ukuoyo ngumu no ni cokerwo ngumu rio mwere ene na ni mo arume uga atiriri ni mutumia ucio wakwa akiri ngumu ya biu ndari gitio na ni ndari gitio ni otwikaraga ni undu wa ciana ni atunguire ni ona ni wona uria atunguire ni ona aturaga kombete uguo ona erekagio uguo kifo cha mende arorete ngumu uguo ni ngumu kaka thondeka wega ngumu ni gwikorwo hana ona ungikorwo we niwe queen keki niwe kiria black forest kana white forest na koiro ona koiro mundu no aicoka kwa ngumu ore hana uguo ona ungikata ni kuigua atiri nie muthuri wakwa amutumia wakwa nio ndio ndarutanie nake ku ngimuikia ni ona ndiakoragwo hindi ona ndieui ndiemenyaga na ni for sure it is the truth arume matiemenyaga mahana mundu itagwo Jakubu na nigwera Jakubu ya andu mandiko-ini nyona hau ni atuhingicire ati aruta wira miaka 7 nigetha heo richo no riu ri anegererio rea brother yarare gikanda rucini ni urauga ndina menya ni kunyota arume ngiri mahana Jakubu aikanagia ni desperation ya thaicio ni arona miaka terathi no kiutu kiarenda mundurume agire gukona vision ya kuri arathi ona mundu ona nikio tureka iritwa tiri mundurume waikara thi nake ri mundurume kunari
ti gatagate wa maguru ni gatagate wa matu wa meciria anita tondu he gatagate wa maguru ni habata very important hau atire hakiri atire na he gatagate wa matu no menye citiciiragia undu umwe citiciiragia hasibotendency the kugeciria iguru gutire kindu kilipotea wadada na mehato kwini keki umenye agikorwo ni thi ni kisho ya shini nafikiria ya shini ikifikiria ndukanetike kile gothe weriro ni mundurume umwiraga atiriri ni wendete mukago timwendete ugatari hakiri ndari hakiri mwite nyau gitoyo kiu mwite mundurume akauga atiri ni mutumia ucio wakwa ni nyau ya gamba ni gitoyo hatiri kindu hau no asago kamona ti uyu ureciria ni uyu hura hura ni gukorwo ni uri ureciria mwarikia ri ta mwira rume mutumia mwarikia ndangitikira ta mwira murume ndangitikira nikyo mauga ri pastor mundu ucio ajete ona ni matigania na mutumia he mwitu ahuri ekijete ni pastor ni ndarigwa rume mukoragwo mwi ngoma cia nako mukoragwo muhana atia tondu mundu ucio ajire ona ni matigania na mutumia asa matter of fact ona matiganire na mutumia agikua ati agikua riu niki gwathie ndamuona nake niki ati ni ngoro akuite ni nditaiguire wega ati mundu ucio mwete we no utanyite wega na kwire ni ngoro akuite ni kichwa chini ni kichwa men are adventurous that is number one very important na ni arume othe ni mundurume wothe na nikyo niyo ma discover maundu maria manene ma discover to ni arume koguo arume they are adventurous na some of them matwikaga adventurous no riu mahithaga kaundu kau na thiri tondu matikwenda gutwirwo atumia manyitanire makira na atiri tondu atumia ingi makenda kumenya horo wa rumeri moragia atumia ari angi atwere no muthio as we speak many counselors are women not men na niyo mugate mundurume by nature ni mwaganu ni mwaganu no mahayagwo fact imwe that is one fact imwe ni ati ni kwa no ni hari adventurous no gutiri mundu uri okaka kwira atiriri mundu me ndaye mundu wa mwikare ginya counseling akerwa atiriri umenye ona tondu ahikia mutumia uyu njigwa merwo ati kanitha-ini ati college area uheagwo certificate utathomeire ni kihiko icio no be like that mundu ni ageire guthomithio theory ya kihiko nigetha practical gekire gwaku no theory wageire guthie nayo wirwo na mundu me wa muona uyu uguo ne kwitheirie haha ati ni batura na thimu he hindi aikaranga kwanja kuona kumenya to ngumu yugagwo na kuri keki na riu nake haririo nigetha riria akona queen keki ri amenye aikayo na ngumu yake tondu at the end of the day no ngano no amenye uma ni atiriri murugire ti umwe muharirie ti umwe ngumu cikagio handu ire nyingi ga queen keki kerugamagia uguo areka iratathi ria kunyita kaikarite uguo yani kemwitio nginya ugakona uguo akeriria na gatigwo nginya riũa-inĩ nikiona no ngumu na engirekio haha no ikugaragara engiga mundu wa kibikibi angigwa na ngumu ciagwa igacokio box na ikendio arogwa na queen keki number 1 men are adventurous number 2 very important dimetaka silly company kira gitumaga arume aingi maumeja wa kihiko ni gutwarana na andu matari na values cia kihiko kuri andu angi mahikanirie mbere makinyana na atumia ao makihuthia atumia ao riu mendaga mwanyita na ngugi no thikiriria guthiaga muikarite handu ni githaa kia hwaini ni tatha mo mauma wira mwacemania na arata handu haria hathakagwo puru wahurirwo thimu ugacwiti ndona mucere ni wathira ona diaper ukana diaper ukori ukawi mundurume wa nako we mundurume wa nako ndumutumire mbeca thia gure hau ugu mundu ikaragwo mutumia we ure ukena diaper ni no ona ginya tha turaria nawe uguo ni nyirukaga nacio umuthi uyu ungihurwo no guthi nacio ona tita ori ginya ita ori yo hura ginya ita muhurire ngakira tu ngeciria atiriri toko ni thiru ngainuka nacio silly friends are very dangerous mecii mingi ndiniitwo ni kindu kingi. A man who was very good, a man who was very committed. Tondu riu na adventure ici ri gutire mundu witwaraga adventure wiki ni kwanja waje kuhe tu suggestion ni arata ko mwathi hau hwaini ri
we na wega waku no rio tuire wi mwega ri o mundu agoka na stone na higa hau o mundu stone stone no we wiki wakiuria niona ni personally ni ndete uguo ndirakwira I'm not giving you stories ni ndanathie handu na aratakwa othe mena mahiga gakorwo ni na aria maroria mahiga ni kiri ni haku ni mahiga no hena higa ringi moka na rio ri iki ni waigua riu ri ukona atiriri hau ndurenda kuigua watugu o mundu ndanoko wiki ena mundu haha ena mundu haha ena mundu haha ati diu ati mundu ena ngari eragwo ati ngari nendaga iho haha they are called silly friends na mĩciĩ mĩingĩ ĩthũkĩte ha ĩthũkĩtio nĩ silly friends ũkanjia kũheo tu idea no kerwo niĩ rĩ tiga wana wĩna mĩaka ĩrĩ kĩhiko-inĩ we nĩkĩo wanjia gwathwo haha ũthiĩ na diaper niĩ ndĩna 15 years na niĩ gwakwa nĩ niĩ njugaga niĩ no nĩ mũhiki wa kana ũyũ nĩ mũhiki wa kana na gũtirĩ kũndũ megũgũtwara gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo ratha nĩ haku we ũkanyitana na jakana ũkambia gũsuggest ndũnyuaga njohi ndũnyuaga bangi ndũrĩaga mĩraa ũcoke wetherwo kairĩtu kanini gakuhĩ oke gakunyarire kau nĩko koĩ kĩrĩa gĩgakũrĩa rĩu arĩ njũĩ no tũkarumwo ũraria tũirĩtu tũkuhĩ kĩ twĩbunjo twĩbunjo njũru mũno bunjo kari mũno rĩu rĩ we mwenyewe rĩ ndũramenya mĩtugo ya andũ aya ũrĩa mekaga na nĩkĩo ũrakora nginya andũ matwarĩra andũ mĩrimũ mũciĩ tondũ arata aku they are called silly friends na nĩkĩo njĩraga mũndũ wahikania the first 5 years wambe ũrore nĩa ũgũcera nao wĩ mũndũ rũme kũrĩ andũ wagĩire kweherera ũrĩa wĩigua atĩ werwo atĩrĩrĩ mũndũ atiga nyina na ithe rĩu mandĩko ma pastor Bull atĩrĩrĩ mũndũ nĩagatiga nyina na ithe na atige silly friends mathiĩ magaikara na mũtumia wake tondũ kũrĩ arata nginya wĩ mũhonoku atĩa ũngĩtwarana nao nginya akĩona nĩ gũkora nĩ mũhunjia no nake ona nĩ oka na igima yena ihiga rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria nĩwona ndĩna nyamũ hau nĩho tũkenagĩra mũigua hunjia nĩ mahutio nĩ mũkenagĩra rĩu rĩ ũgakora atĩrĩ and it's very serious wakora nĩ mũthuri wanyu wa kanitha nĩ elder no agakwĩra atĩrĩ maũndũ maya mendaga bata nĩ ũhote kũmaiganania no menyere kĩngũĩre akũhe kĩndũ kĩgoro arũme wenzangu nĩ waganu akũhe kĩndũ kĩgoro nĩ waganu na niĩ ngwĩraga niĩ ũndũ ũmwe tu ũnjeheragia na ndirĩ atĩ ndigua atĩ nĩ mũraika atĩ ndaraga igũrũ no ũndũ ũmwe ũnjeheragia na waganu mbia ciakwa irĩ ruo ta njuĩrĩ cia iniũrũ watara mathabu marĩa mekũhũthĩrwo atĩrĩrĩ we ta mũndũ ũyũ ngũgĩrĩ mwambe mũthiĩ handũ mũrĩe wega na rĩu ta we wĩikaraga Ruiru rĩ rĩu nĩ mũthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ nĩ mũthiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ harĩa ũngĩthiĩ hakuhĩ tondũ Mũrang'a ndũngĩgĩũka nĩ ngũĩ Mũrang'a nĩ ũĩkaine kana mũthiĩ Machakos tondũ rĩrĩ ndahota gũthiĩ Nyĩrĩ ngorwo nĩ njũĩkaine nĩ ndĩrona mũndũ mũrata watwĩrĩte athiĩte handũ kũria nyũmba cia agendi reception ĩkĩmwĩra ta rĩu ngũgĩ wow nĩnyendete kwĩbanga kĩrĩa kanua kau kira tũnjũĩ tini mũratho ũcio ainũkire ona ndekire ũndũ ũrĩa endaga gwĩka nĩ Ngai wamũkanirie no ngoinũka ainũkire rĩu rĩ ũgũthiĩ kũndũ ta Machakos tondũ nĩ wenda kwĩhitha amba wĩkĩre ngari 2,000 rĩrĩa wĩkĩre ithaburia waganu wĩkĩre ngari 2,000 ithiguo thĩndũ wĩkĩra ngari 2 teguire kamũndũ kangĩ okarata gakwa itekũgweta haha kaganu atĩ rĩu ihiga rĩrĩ mũhiki ũyũ rĩ nĩ kũgandia no mawaganu wĩtamina nyingĩ rĩu gakora mũgũrĩra rĩ tigũkĩgandia nĩgetha ahote gwĩkwo surgery hũra nyamũ hũra kũgandia yagandio kũgandia nĩ 5,000 tondũ rĩu nĩ ararĩa kĩrĩa arenda twamba gwĩkĩra 2,000 cia maguta ona nĩ mũrĩai mũndũ 600 ka7 tondũ mũka ũrĩa mwathiĩ nĩ kanyama na tondũ tũheo 2,000 tondũ nĩ mũgũkĩkunda no nginya akunde mũremba ũyũ rĩ no nginya akunde tondũ ndakĩhara kĩrĩa ngumu no nginya gande ngumu ĩnyuaga cai na rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ agĩũkire nĩ mũthenya wa mbere rĩ nĩ akĩnyuĩte waini mũtiarĩa tũramũgandia na mbia cigana kũganda mũgande tondũ mũkũganda inyuĩ rĩrĩ gandai na 5,000 ona tũtigekĩre goro gandai na 5,000 mwarĩa 12 ngari mũgwĩkĩrĩte kĩ 2,000 icio nĩ kĩ haya na nĩ 32 35 rĩu gandai na 1,500 tũnywaji
ndo irio mwari 12 mwari 12 icio ni ithatu ciuke ithano ni ngiri ithano riu ri hagukigandira ri hagukigandukira hasanjari ri to nginya mugiethe thie yo na mwethe tondu ni agwikwira ni ndingiraga kundu no menye tondu ni kuri ngurani ya accommodation na lodging Oyo arenda accommodation lodging ri ni ikoragwo na bafu na kioroja Ojegire ni ithiaga bafu taharia accommodation ni ikora kioroja tumehe bea cigana ni tumuhe ona tuthi mutigathi kwa goro ngiri kana nginda matano we ni we uyu uri hagio ni kari murehaga atia anake matirihaga kirira gwake iwe ndangimenya tuhe ngiri igiri andu decent icio ni ngiri mugwanja ni ngiri mugwanja wahuthira ngiri mugwanja na gwaku nyumba ri umenye mundu uyu gatindu no nginya mugandu aya warikia kindu kari no nginya muhe ndawa cia uthiuke na injuries majera lazima iende katibiwe majera uri murite uri were ko ni woke mwecigana ino de mini muno ndukimuhe igiri na ngugiwe indo kayo ngimuhe cigana ni kwanjia kurumiriro haha kayo ngimuhe cigana we matano ni manini ni maigi kuma thiri ni njega 350 350 ha uri wonya batete muno ni tige ngiri jaja maundu macio mothe me cost like 10,000 na hindi yo mutumia maniara ni ura utigire njuiri utigire njuiri yake ina ngiruthi ni ndaihu gukira njuiri nake ngoma mutu waru ukarebo Tano bade ko biga mundu mwagande thi hari gutaconorithetio ri ari waingira sanja riri uhariirie tuhiu twaku na indo ciothe cia mbara ri we wa maraita ma mbara ri muthenya wa uru goka ya ko ne ita sesa na hindi me wiki ya mahoya kuhoera family ngeria kurumia ngari ukarurumia ona nginya no ngari ona igamba chogio ndiragambira kama wagite nginya kuhinya honi uguo atigambiro Kai nä kä atumia tige gå tinda å kä å ria må thuri waku nä kä gä kå garakarä nä ngiri nyanya hå thä rire na ndanateithä nä må kuora wa irio icio kwä na må thuri ucio ingagä ra na bunjo må tumia kaire kå må ria nä kä gä kå rakarä tie wa mwangi maå ndå nä kwaria maragia niä gå tä å ndå tangä njä ra nä kä ondå watukire na werirwo gå tå tirä thiri hena thiri kuna siri hapa hapa staki hapa kuna siri ndani ya duba hapa roge uligate ndagiuga ono ngimutema ndagiuga uyu undu kono ngimurumanda na nikyo njira gatumia wona murume guo ena stress ndarenda kwaria mwire atiriri nie ndi haha riri okenda twarie ndeto icio ni ukaria it is very simple atumia ndimera very simple tiga utinda ukinagi muthuri tondu menya nde twangikuhe kihiko githire githe tari gwagikwira vio rithire atue gukwira ma nie ri ngikwira ma yakwa ya maundu akono nde torenda ndekira ngari ngiri igiri wathie ku na nä ngå må tå mä ire matano ma umba bia nä ngå tå mä te ndarå ka Machakos twamba twarä a 200 twacoka twaganda na 15 uthi ithe ndå kå mwä te nä å kå må teithia ndenda å njä ra å ngä må teithia atä haha twacoka ndarä ha igä rä no riri ndenda kä rä a rä ä no ngathä ti gwakira ndenda gå kå ria atä rä rä nä gå teithia må ngä teithania hau nä kå mwä ra å ngä mwä ra pole rä u kwanza rä guo nä harä a mbara ya magai eni å guo nä guo ngai aherithagia itharia na marakara ma mbia ciake rä u ringä nä wathå kia kihiko rä u rä nä wathå kia kihiko koguo njä raga atumia atä rä arå me rä mwe matiendaga gå teithio solution how you can help your man when he is stressed is to leave him alone leave him alone mwire atä rä rä na ndä o haha wenda twarire tå gwä ka atä a tondå e maå ndå makoraga arå me gå kå rä ngä nä atå mire bea ngiri cigana thimå ya nyongwo arä a bea nä rä irwo nä må rembo na ndano rä u rä ikara hue mbå rakarugwo
Hey. Muthuri ucio tigana nake mwire kira kirakugia ri Ngai gukuhoera na riria ukenda kunjira ri ni ukanjira. Leave that man. City friends are dangerous. Nio macorithagia mundu mibango makamuonia maundu makamuonia na wina gwaku no we mutumia mukuru wina mbeca. Ni gukire mokaga ureciria ati no mahiga ni kuri mokaga na higa ikuru ri na mukwanju. Murio. Tutumia tu twenda gwitua tuiritu. Ti uru ndirauga mukure no kwi mundu wenda gwitua muiritu nigetha hote ku attract those young people. Gokite uguo na mukwanju na kenda kiratu gia sport na baika. Ndi karamenyire kwina baika. Ni to ni karakimenyire kwina cio mbeca ni iraumire muthuri ahuruka ri. Gatia ikoria na milioni 20 bengi. Tijo ici rukarenda murire haha. Na kumugurira round inyuothe. Ona bokerwo atiriri brother tiga wana. Mundu enda gwetha tagaka gatire na maundu maingi yaku ukugucia maroho ma ngomi we muthuri ucio ari ukamwariria rimwe mwigitanda na mukangu we ni ukuma gwakwa we. City friends are dangerous. They are so dangerous. Mundu ni ehuge mana andu mathikiririe rora ni amuceraga now if you want especially the last 5 years cia kihiko. The last 5 years ni ndita maina tondu 5 years cia mbere ri nicio hau niho mundu agia mwana wa mbere na wa keri na niho you know you are getting a new experience. Mundu ni ndagire my first born it was an experience. Yani kuigwa gwakwa ni kurarira kana na rume Ngai arathime atumia ni majastaga na ihenya. Atumia ni majastaga na ihenya maundu ni manyitanagia maundu ihenya. Mutumia atu akuhika ni amenyaga ni ahika arume ithe ndiakwirwo na he mwanake twiriga guteithia hau broti gwitu anjitie guka kuringaringa murango gwakwa kwina andu mararuga kwina ici mokire tukoma ithe turahikanirie ndararikana tondu ndona ndaratuite itua ria kuhikania roire muhiki maroya na hau kamuiste ndararirikanwo ne nyumba agwa kwina micira nginya ni kuruga iraruga riu tondu we ona ndarabangite gwika atia no mutumia oka akoragwo abangite kuhika na ngoro yake yothe na kire giothe etanitio nakio na nikio ndiratumia ona akao ni kubanga kuhika please gwithia expectation pepe ya mtu usipatiane roho yote abo mune kindu kina kindu kingi kingicenjio ta mahuri ni ngocia ni makome mene agioka kuingira ngoro ire kana higo ikombo mwe abo mune higo ona mwe kohiki tiga kwamba kuineana pore pore kahora arume matitikagine mahikania o rimwe koguo ngicemania na aratoru ukoraga mundu ni anjia kumbana ena mieri 6 kihiko-ini na ndarenda mutumia ume ena mieri 6 no ndarenda mutumia ume koguo kira gatuma eke oguo ri ni city friends na atumia Ngai ni amaragiria aya urona haha ni mamenyaga wajia guthie na wrong company ni maiguagira akwira na ngania na ni thikagire mutumia wakwa ni kaba muje ni njikarirwo gwakwa no ni riko na njuguma kaba ni ndi muthikagiriria na kaingi nikyo gikuithike ugire atiri kia mutumia gitikagio gikatia tondu gutire mundu witikagia ona mundu rumerwo ndangitikia akwiraga we ni uiru we naguo na aratakwa no riria gukahanika kiundu nirio akauga atiri na riu nao thina wao ri kwahanika kiundu kiuru ri ni gukenera makenagirira ndangejigua ni gubundithia ndithi rekio ni oguo. City friends very important we mundu rume urore ni amuracera nao tondu arata makonagia atiri ni hikanitie miaka 20 na nie ndiragwo gwitu andu akamatingitwira bare itu ndirathagwo ni aka gwitu muboi bare ya marigo acio matikaragirwo ni aka na tutiragwo ni atumia koguo wahurirwo werwo atiriri ya shopping ni gathira wahurirwo werwo diaper ni ciathira ko kirimu giki urarega kuinuka na diaper no wekire giko kiu mwana ucio oneke na ndungi mwana ucio ni wao. Who do you think you are? We who do you think you are? Nduri hindi ukona wega we agikorwo rekeiye ciana ciaku na wega nithagia na arume na guku ni njugaga ni ae korwo ndurorete ciana ciaku tia kundehera 50 harambe-ini nikio kanitha ingi ituraga na bara tondu mbeca icio ni nume ni mutumia cast money ni mbeca nume tondu mundu ndarorete gwake no ni arenda to kuria arume mendete kwiganithia na kuria atumia uigwa mutumia ekwira ati muthuri ni muru nginya ukona gutire mundu wi mwena wake tondu mundu rume ucio gwakinya ni arata niwe mwega muno gwakinya ni gutwarana ati gwagani kwina mathiko abaga ukakahana 15 hau ajo akaruta ngari yake na agekira maguta
nyine ngakua andu atano no hindi yo mutumia nyumba nginya gya kuria ni amutigire magana meri athie kuhuthira na ari angi nie njugaga undu umwe aiko ni tukuria ngiri na nguginya guku gwakwa ngoro ndigite ngiri That's a good, hey, that was point number 3. Angikorwo no tite muiki murata wakwa handu ari ngiri na matano mutimia akorwo arite ithatu niko nagwa mbeca ciakwa kindu ciruo muno na inde mutumia arari cithatu ramenya no ri thwa uki ni gucokia guoko na ni gukuroragira twana ni indo irari ire ingi ni indo irari na ici ni sawa akire kugora no ri ho re kuruga ure irio no re burugi ora nyamu ona akuragi orenda kwambia naki ucoke kirimu giki wone gakwini kikina guku bara uthie woe no men we have to no kinya rume tucukamba atumia ni maheo gitio mutumia ucio muhe gitio niwe wa na irimu ingi ukoraga athi to an extent ati ginya nenda kuonia mutumia amumenyithie ndina muhiki na tondu ndina mbeca ndire kundwara reke ngwire nawe mathina makwa pia hau no ucaini miaka iri inegene ri andu atiriega we mathina makwa pia kwanza mundu ucio okire eneanaga kwiyeneanaga mwiritu kwari gathirange nginya uramutagania maguru ni agire mbogoro na ici ni wohage na mikanda kiborugagira na iguru na tari maguta orenja mungu torubenya hindi ndari kindu ni jakara tondu ni nginya ndiraspero ria ya gutwarite nitakwenjera orenjera maguta ukiuga gambu riu ni ndona ndari na batare nawe kuona uri kuona nithi arata city friends have number 3 this now is very controversial kuri kindu gitagwo temptation na nikio Jesu akitongoria rutwo arira mamurie tutiwe kuhoya tuteithie kuhoya akiuga na makimura mwathani ndugatutware magerio-ini ndira gatumia atirire ukagwa muthuri waku ni araciarithirie handu kana ena mwana handu ri utanamba gucochwo ni atumia ari agiukiragwo muthuri waku ni kiumbani na ni githaria ri tabo wabe breathe in breathe out breathe in again breathe out abo cool down tor mwana ri muciare guti undu ngika guti ndangicoke kanda oya nyamu etagwo the reality of life ndangicoke kanda kiuria kia mbere ikara ithe na mundu uyu no tie gutwarira atumia othe ni tahikiyo ni githaria ngoma ya mundu kuri kindu gitagwo na nikio Jesu ogira atiriri pray that lead us not into temptation ona no acoke kiuga atiri muhoyage kaingire mutikagwe mageri-ini nikio yu aria mathina uga atiri na ndugatutware mageri-ini mwathani utumenyere tondu mundu rume no akorwe innocent akorwe mwanake mwega wa kanitha muthuri mwega wa kanitha no ndakwira muthenya umwe na ni weka mundu kwirora akore mageri magikorwo akwe mwega pastor maria wonaga andu arungaru nginya mararia na thiomi nginya agitie cai aruga rehe kaita tondu ndaigua ate na kunta ni ndami na kunta ingi uri arikeire mundu rume ucio tu muthenya umwe ahingicanie maguru make athie kwa muiretu atathie kumuhoera kana kumurora kana kugira kindu ahoerwo ari we ona tauma no ndungi gikeki ku nake ku akiripotea wewe wakatwaria men's conference wengi bakuri arume matetere niguo kuri mundu metimwaganu no ekorire agwa magerio-ini mwatigo ni wega kuroraga mwithitu ni secretary ona akohete gitio tawi baba wao tawi brother no he hwaini mwahutukanire corridor-ini nikio mwinainire gwakite ota mithenya iri ngira kwiragwo gwithawe mwana ngiko ukihofaniria wahetukana tu uguo mukihetukana ofisi ya kuhutithia nyondo uguo
wahutia oguo nio kana ringi agikurutira kindu au chovini hakiri ciaku cioko rimwe orora kari kiki gitikanagia kari atagwathira mbere atia okugucwe ko robele hakiri cia haruka hau akiri potea akiri gichwa hiki simama gichwa ingine akiri na potea ote tibondo gotire muthiu agikora ugekora ni waingira maundu-ini mariko mauga ati nake Daudi hau ngane ho riria Daudi ho tori ati nake Daudi riria atigirwo wiki mucie tondu mutumia muthamaki mugima tondu mutumia wa Uria ni oe arume othe me mbara-ini na ni munyotu na ni wega arume kana ukoragwo rikirite nginya ku na nginya kanitha-ini airitu aria matwitaga dad ni ndiramerie ono kijitaga dad ukamenya niko na silaha zote za vita ono kijitaga dad thondeka ngigire wega ono kitaga pastor wanyu dad ukimwitaga papa ukimwitaga spiritual dad icon wonaga ni ari twana haria kiria githondeka twana tu ndatigaga nindo ciake cia bara nathiaga nacio na muthenya ucio mandiko marauga wakugwa magerio no ekore mwinake wana ruhiu ruria rwa vita atatigaga nerirwo cokia mondo ni ukahuthika hinda riaguo no korwo riu mam uyu wa dad ndari hakui na niwe wituire wathi guthambia indo nire kithiga uri dad zagateceke wiki asa tuma icoco mukuru oya nyamu dadi na mamu ni maroragwo ni tucucu ni tucucu turia tukuru gatari magego karoka na mutirimo guo karauga wa mwangi no tikaire tuko kegetha karithie hau ate ni dadi goka kurora. These things I'm telling you the reality. No ne uri andu matenda kwiruma tondu mundurume ni akuaga magerio-ini. This man was a good man na nikio atumia ndemeraga atiri kwi maundu ungiigwa muthuri waku arekire as a human being ni wagirio muthikiririe no murekere na the same way applies to men. Kuri mundu rajuriria atiriri na roka rajuria pastor ungimenya mutumia na umite njari ni wagire kumurekera kuringana nginya na mandiko ndamwira mandiko maugite atia maugite kiria kingimutirithania no gikuo kana utharia no Jesu akauga atiriri kiria gatumire Musa amuhe mawatho macio tondu ngoro cianyu ni nyumu. Your heart was so hard mutiari na nafasi ya kuhanira ni wagire uikare thi na mundu utana mute muikare thi umuria atiriri what were the circumstances that led you to do this. Kana nyita niki kiu gia gutindikiriria tondu kuri atumia ha mateire athuri tondu negue na mwana kirimu giki ugite muthuri wari mwega na muthenya ucio wari muthenya wa uru ekorire ona hena mutumia nyandikira njira atiriri thank you for addressing that ati arachochirwo ni ati muthuri wake ni aiguire muthuri wake ni arombana airitu makimera uma thiini wa kihiko arauma arathie gukombora athie gukombora ri muhiki uria wa mwiraga ekwa murume basi riu ni atige mutwe mwari wa ithe witu pole sana riu muthuri amwitikagira care of everything riu aratecekera na gukunja riu aratece na njugaga atiriri tiga riu ungikiona maundu ni mahitana muno ri tikava muthuri gwaku uramurira mwinake itiga kungihitana muno ukorwo tiga riu mas wiragwo ni akoragwo na hiki na kuu reasoning yaku ikorwo riu angikorwo tiga akinyete handu ati ni arakurera hiki fiu ni wekirite uira fiu no kona riu ena ona ni urona fiu riu ha ni agukuraga he bata wake wa gutiga muthuri na kuu tondu riu ri wewe na ciana ithatu gutire mwanake takari ungikuigirira wina ciana ithatu no thakoro rai naguo wakwa muthuri acio maragucochaga riu thaici na ukwanjia gwetho ni athuri angi ni athuri matenda ngarama riu na wathuri aya ri tiga oguo atumia wa manjie nginya ni moyo waumire gwaku na mutirakoma na murume no tondu uramwirite mwariririe ri ni wamwirite mwariririe ri ukona wanjia kurwo ni atumia angi we ni gutigana na athuri aitu riu ri mundu na city friends are in both sides. Najira gatumia wenda gutwira witwiririe muthuri waku we mwenyewe mutwirie na ti uru mutwirie wetwirie kaundu karia gagituma muhitanie gethage piu wagona atumia mauga he uyu arandora wega ri he undu arahitha we kuna ndu mendete violence uraiga muthuri mo ni agwa magerio-ini o ugo na tabangite ndakwira atiriri na nikio mandiko atiriri kai kiugo kirauga atia kai Jesu arauga atia na ndugatutware magerio-ini kandu meciragia magerio no mamwe you can fall into temptation no wikore ni kugwa wagwo undu-ini ucio na kindu kia mbere nduraho ukorwo at that time ndurahoyaga wega mundurume under stress ni athiaga mundurume ni ethaga thimu amenyitete na njara uguo agetha
akeraga nduhura ithimu yakwa ona akahurira mundu ngi thimu ndirona thimu agero akiri orahuthia tiga wana mundurume when a man is under stress he can do anything. He can do anything. Na ikona kwa mutumia ri riu ekoro mundurume wa kwina stress ya mbeca ni wamuria mwacokaniria mwacongoirana acemania na muhiki kana hurwo ni muhiki amwira atiriri ona ndukihitukire haha i ukwendaga ki ndenda 5,000 ndugiukia ugicioyaga haha ndugiukia ugicioyaga mundu ucio under stress no ekore ni eka undu wothe koguo kwi kindu gitagwo temptation, and that is why we should pray every morning and God lead us not into temptation. Jesu akira ruto na muhoyage kaingire getha mutigeke atia mutikagwe mageri-ini tondu riria wakoro ndurahoya riria wakoro thiini wa spiritual life nduraigwa tondu maundu maingi mamba kuhanika in the spirit not in the physical, mamba kuhanika ukuriera-ini in the spirit nirio maundu mahanikaga mundu ucio no ekore ni agwa ki magerio-ini iyo ni namba 3 tuthie namba 4 riku arume no hure mundurume innocent nikyo ndakwatiri abotwirie na menye gutikindu kirutariri mutungatiri ta we ukimenya ti kwenda wenda kana wagwire no andu ara matira kwe chance ya explain. Nobody is understanding you. Do you know airetu aya maratuona na angi maratuigua ino imwe airetu aria moi sex view na makomaga na arume aingi ino na matigiaga ihu ne wana karita rimwe ona iretu iki wana kameciana manda kwira 90% angitaririo ria agire mwana ucio 90% mundu wothe wagire mwana munini ni karita rimwe ni wana iria wonaga kira miaka nginya thate kindu gitire kiagia nyingi ni ma expert ni ma goalkeeper ora gebire eriu ni kau usu ekagirio ora nyamu aingi wonaga iretu na nikyo njiraga nake muiretu na mwana omwe agikoni heretie bitterness tondu na acio aingi a mwana omwe magire mwana omwe ni undu wa guthi kugeria mbere they are very bitter makomari andu arakaru ni maisha na kumena arume othe na ikyo rimena matie kumena arume aingi ni arita rimwe na ringi agacemania nake mundurume wa umaja yake iko rita ria mbere ciacemania mbumbuku igiri cigutengeraria kiri reke ngwire mathina maria makoragwo na andu acio tondu mundurume uyu ri uria oikaine na status yake no rimwe kuoneka wi mundu mwega uria andu mauga ati Ngai na ng'ania ni mwega ai mawagire muthuri mwega rimwe ti wega tondu nginya ndungihota guthie kuhoya uteithio tondu nginya andu aria ngimonaga tari we injo ngambia muini tu onake no oikaine nginya kanitha-ini wa prison worship, she's a good girl andu aya makoragwo mari in a very big dilemma tondu muitu ararigo njire pastor na ni ndemeraga ukaunjire mimi hata nishaikuona hizo cases kanisani kona mundu ni agire kanitha-ini gatumana ni wethwo kwerwo atiriri mundu akorwo hano ngamure akamwira mwari wa ithe witu uka kanitha-ini ni kwa Ngai kuja niyo na ndirenda utindo ke ni explain na tondu riri maundu mangi nginya ni mathoni ona ithe pastor ti utindo ke uria maundu mangi mwana kyo gikwa arakwira atiri mukioyana ugithie nyumba ukihingura murango wahingura murango ri mwekire atia tugikiruta kamwe guko wathire atia ndakiri uti guteithia kwenda andu reke ngiciuga teka uria wekire kuteithia mundu this is embarrassment atirega uthahurwo ri tuthire process ro iyo process protocol wambire kuruta ki ruta oh, this is embarrassment, this is harassment we nie joy wacoka kanitha-ini ri tiga mundu ucio okire na thiini wa counseling tumitaga self disclosure ni riri ni nie ndaigua kuka kwiiturura na riria ciakinya ndeto ta icio ri especially ni wadanda maroka kwiiturura ri akowi mundu rume pastor ri eta mu pastor ungi kana wite mukaguo tondu niho hau ha gukinya hau akiruta ambirie naki aruta ugicoka akivungura blouse tafungura ngora nigetha tukugiriria hindi ngi gigekora riu ri wagire gukorwo na mukaguo hau nigetha ona mutumia ri ni agukwira atiri hinda we ati akenjikia moko guo akenjia kuhutia nyondo reke njikie unjire kana ukuigwa hapana ona muji ucio nete gubangite kuingira magerio-ini no ringira riu kinya kanjete waiguire atia riu kanje gwitariria ugo ri waiguaga
mukirikia ni mwathie mbere mwere ni mwacokorokire njokoroko round ciarĩ cigana rĩu wanjĩrĩria ĩyo nĩ embarrassment those details gũtirĩ andũ cirokanĩire na mũndũ agũteithĩka koguo tauga atĩrĩrĩ nĩgetha hau nĩ tũgakwarĩria mũthenya ũngĩ kũgwa into temptation na atumia ndĩmere arũme gwakinya nĩ keki haha they are weak nena wiki oh my god we ndi unagona rimwe sometimes no ukuona mundu ona muhiki angihituka hare ekuhituka uguo wona uria agecorete kiri potea baba ni ndakoma roho wa ngugi ati wajie no menye mundu rume he kiroho kia ngoma kia ngoma ni kiega ni ngoma riu ni ngoma okiria andadie hau ni waitanaga tondu mundu rume nake korwa agiagukorwo akidrive ni kwiririria ri ona mutikaguo ndukikamwenda no nginya mundu rume akadrive ni kwiririria na mundu rume kire orona nikio kimugucagiriria na njiraga atumia aya ndani ndaurire no ngumira ona aria marenda kuhika mundu rume mwega ni akuhoyaga mundu rume muru ni akuhoyaga okera hau ringi mundurume mwe hau ni ungehora ngengere turona ni aranjia kuhoya mundurume mwega a very good man ya kuhoyaga mundurume muru ni akuhoyaga riu ni tucoke turore nako turokorora nago ni kwanyitanire ni kwega ungienda kumenya mundurume mwega ni awe kuhoya tondu mungitwara na mundurume tu naenda gukuhikia na ndari akwire ni hene njigwa no nyende tugerie hene thabe yagikangagia guku guo tondu moko marume ni maenda kugutahutia mundurume mwega amenyekaga wa muima mundurume muru amenyekaga wa muima ni arakwira ni arenda otinda gutithingiria uke gwake na ni warega guthie riu uyu ungituika a husband material ri amenyekaga ena bata nawe ni beyond sex tondu ni wa muima na ndaragutiga mugwethe umuima yakwira thie ona gutire kindu wina kio kari kia ngoro kari keki ya ngoro ndehera kwenda kabisa tie toro turateitharia kwenda huko kana cira nowe muhiki ora cira hiki ni ere taruto ni komine taruto a Jesu kuna wana wake wengine kwenda huko ona ndigo kwenda ucio ni mugwethe ni keki ya renda no mundurume mwega ni umwiraga aca nie ndiretikira thaa ici na to macokete kuga atiriri no nginya tugie na road test thiini wa counseling tuteithagia andu mundu ugateithia mundu akamenya atiriri to nginya road test to nginya by the way to nginya it is not a must na kuri arume riu ndimoragia atiriri we muiretu ri wauga road test no nginya yoka akora tikio athie kungi yakora akwe ni queen keki akore ni kidonati athie kungi ni mwage na soul ties yoro wama akore ni no wona mundu mungi wa muthie counseling area njegari na ni wega hunjia ngimamenya atiriri kihiko gititũragio na kihunjio na gititũragio na prophecy actually prophecy haraihu muno na kihiko atiriu Ngai ni anyonia aca you need to be told the reality ukoria mundu rume wathi wakora tikire ureriragiria and this woman mugaikara counseling real talk arume wanacemani na igana bara ya hanaga atia njuguma ni teno kana iria nene although gaka mundu rume onake ri riu ukameteithia tiri mundu rume ukamuri expectations ciaku thiini wa kihiko ri ura expect gugakora ki virgin wathi wakora ti virgin how will you react mukaririria maundu macio tukanyita muiritu arora kande no ri urone hana he andu thikagiriria maheana gohoro wa kihiko wega muno kande yugaga atiriri muiritu amwiraga reke ngwire tondu riu ni ahonoki utanijua muthenya wo hiki uguo utuko ucio ni ukona riu atikita kimwana hiki inago wikimenya muthenya no nguona no nguona nginya ate manyitania muiritu erumaga kindiu nikonya nawe kuma muthe ni ukuona magikirikia mukawora makomboreirwo magithie mathi honeymoon ri kuingira oguo muiritu ucio akomire nginya rucinde akimenya kumbe ni chocha gutire kindu kirayo andu aingi makome chocha koguo ri expectation yaku ri ni ri kuharia ukiingira ndienda ture reke ndike point ya mwisho ni getha turikiririe point ya mwisho ni ino kuri arume matakoragwo mari aganu no atumia ao nio mamatindikagiria waganu-ini ni undu wa maundu meri kumaima keki na kumariria uru na wagatatu nyongerere na gwithogothania wahika ikwitukoyani uguo
Kira giatumire kuciririo niwe ndakuona ri. My sister, you have to work very hard. Maintain. Nijue ni wagia mwana. Na nima ona ni mwana on the part of it. But ririkana ndio muthuri waku. Ciana tugani ageni mokaga no magathie. Ndungithamia wana wendo wakwa wothe twarire he mwana. Nginya ndoka gukwariria na wina mweri kuma wagia mwana. Ndurenda horo wakwa. Ngwibanga. Ndurenda twaranirie. Ndurenda kwaririe. Ndakwiririo na he kanda. Nginya ndui yamenyete gwitagwo baby ni mutumia ndurenda makienda ntu sweet love, honey pot, love bomb. Rĩu ĩrĩ nyũmba rĩ ĩkĩigua babe ĩgĩtĩka oi ĩkĩrwo tiwe nĩ mwana nĩ kũnyita ndu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũrũme ũcio ekũigua atĩa ekũigua ũru mũno ekũigua atĩa ona akuya mene mwana there are women who pushes their men away na meranaga atĩrĩrĩ mũndũrũme wakwagana nĩ wa aca kũrĩa arũme matarĩ akwagana you are pushing this man and this man ndũngĩmũ waria mwana rĩ pastor ndũkarie ciacia ndĩ no nginya njarie waria mwana rĩ muthia kwĩ ndagĩtarĩ mukaheo kĩndũ na arũme angĩ matigage wana thiĩ na mutumia waku kiriniki niĩ ngũgĩngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndikũheaga ndeto cia andũ agĩkũheaga ciakwa niĩ mutumia wakwa ndarĩ atwara mwana kiriniki wiki na ndĩna ndikamwe kana twĩrĩ kana tũtatũ nĩ mũthiangu ndarĩ atwara mwana kiriniki as a matter of fact kiriniki iria anathie wiki na ciana ici ena nda ya ciana icio itingĩkinya 5 wiki I offer myself gathie nake ngaikara hau uguo ta kĩrimũ ngathikĩrĩria irimũ ingĩ haha kaba agaikare na arũme broti mutumia athie agiĩke wiki agĩthie kiriniki no ndangĩthie ona aheagwo mwana we wi broti wikiravuka wewe mũgũrũki na nĩkĩo nginya ũrakora nginya ihĩ icio iracoka gũkũhũra tondũ thĩinĩ wa thĩ kĩroho nĩ kĩamenya kwanza nginya kũrĩa arũme me ngoma mutumia akĩheo mwana ekũndũ na mũhiki ekwa mũhiki nyũmba akomete we ndũngĩo wewe mũkwethe we chakara ya maitho matune wagĩrĩirwo thie ona wakorwo kũingĩra maternity ũikare hau mũrango-inĩ ũhoere mutumia ũcio ũikare hau just moral support akĩmenyaga mũrũme haha nja in case of anything the man is around tiga no ũkorirwo wĩ kũraihu arĩa maratũigua marahikana nĩguo tũramateithia ikara na mutumia waku tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũrũme wĩ hakiri mũka akua ihu na nda mũndũrũme akuaga ihu na meciria ukamenya riu ni uriinukaga tene wakora gũtarĩ kũruge tiga wana wagire kũruge nginya ũkoraga arũme marahũra atumia mena mahu ta ngoma tawe ndakũrwo ngĩhũra mũkaguo wĩna ihu nawe kũhĩngwo gũkonwo mbeca gwĩkĩrĩrwo mũcere kĩrabu kũhũrwo nĩ borithi no rĩtũngarara cio no nginya kũringwo nĩ mbũri ũgakora mũndũrũme nĩ arũmirwo nĩ mbũri kũgũrũ ahĩtũkĩte ngui ahĩtũkĩte ngui no nginya Ngai angĩgwethera ũndũ ũgũteceka koguo mũndũrũme wagĩrĩire woe mutumia waku mũmenyerere nawe mutumia tiga kwĩgwatia tiga kũrũga wanjiku ona korwo atongoretio nĩ kĩrĩa nĩ roho wa ũgĩkũyũ na wa ndaci araini atĩ nĩ ithambio na ici ithambio na yako magutai ndĩranjĩte tondũ ngoma yaku ira karĩmbo kau rĩu nginya ngaida harĩa atumia akũrũ ndikarĩ ũkagĩra rĩmwe ũkanjitwo nĩ karoho kanjitambũrũ karĩmbo ka mũthũngũ gakuoya rwĩmbo rũrĩ rũikagĩra thĩinĩ wa system ya mwĩrĩ na psychology uga ũngĩaga kũina rwĩmbo rĩkie no rũikare wiki ng'ima mũtwe rĩu no noguo wanjĩrĩria nĩkĩo itanaina no ũtinde ũkĩrũina nginya wĩ kanitha ũkeraga ngoma cindwe cetani tondũ rĩrĩa kũrerwo atĩrĩrĩ kwĩna hinya ũraigua nyondo ndio wakathoreki nĩ mwero nĩ bana atĩ nĩ ihinda rĩa gũka kũrĩa mwĩrĩ wa mwathani ũgĩthiĩ handũ hangĩ ya mwĩrĩ ũkaigua nyondo koguo cindwe cetani zima hiyo zima no naingĩra rwĩmbo ũtongorie rwambĩrĩrie hone andu marwa ngoma rohotwo ni muhote bufundurico riu ri arumi angi atumia ao ri sincerely speaking nio matindikaga athuri tondu no nginya onako wina mwana ndwiko mwana ni akinyire mieri 3 mwari wa ithe witu no muthuri aragukora na t-shirt kiihuri maria
you know take care of that child, balance. Muthuri ona kari agikora ithambitio ona kondu gukihaka mamutari oya nyamu Gaturekeria hau uguo tukambiria hau hindi wengi tondu matiriraga uhoro mundu meri ni apushagwo neiguaga atiriri ndironio emotion that rume ni emotion no haria twenda gwitua tutire emotion no haria tuhithaga citu muguciririe ikatu undu balance between your child no hau arikia mugatithambio ya kwa maguta Maisha no baya. Ugo horo riu ndike. Riu reso dio the. Yani riu ugo horo. Na darasa elitaendelea. Tukambiria hinde wengi. Tutinarikia point ndatigia ta igire. Negoka guciaririria na no nginya twira mbere na guteithia andu aitu na kumera fiyo families are working. It is not that marriage is working. Marriages are working. Na tamaka no mutu ni tamaka ni no ngore na mutumia wako nginya umuthi thaa mugwanja cia utuku tuikarite hau ithueri tukiana ma story tukiria story reke tugoka twariria hindu tugoka twariria tugoka twariria riri we nikio njukire ndo cia mbara tondu ni ndirerirwo na ngugi ni agutuma ogwe na ningi tiga kuria undu obvious na riu no njukire kana njukire ndo ukienda riu ukimbe gukiuria ndukathiana miciene ni meci turathondeka di tigana na ene ni tuikaraga hau nginya thaa mugwanja tukiaria ni tugoka twaririe maundu maria mangituma riri iko cito irugame na andu aria mari almost to divorce matika divorce mamenye there is a chance that their families can work out. Kaya murathime point ya mwisho ni atiriri ona heanite itumisho ciothe ri wita mundu rume it is your responsibility kurora maundu maria mangituma ume gwako. It is not the responsibility of your wife. It is not the responsibility of your children. Na ugigekora umite tiga ku blame mundu itumisho ciothe ndaheana ndukana mu blame mundu ukauga ona pastor ni atwirire it is your responsibility kugeragia guikara haraihu na magerio na temptation ako ni ofici tigagirira mutire ona muhiki ucio tiga gutoro kuite muhiki ngari-ini yaku aya muigaga atiri uyo ni kama bro na ile tumumenye they know psychology, they know counseling yugaga a man cannot become afraid to the opposite sex just normal friendship for 1 or 2 years. There must be sexual attraction after sometimes tucemanagia nawe ndi na mutumia tukacemania tukathie kunywa cai tukarianira ate ujuge uyu akoragwo hana brother hakuna kitu kama hiyo akunaga na haho mere no nginya kuri nguru mundu rume tinywe atumia nega muno ni maga amwe ni maga kunguru no na kuri uri nguru utekumenya agwitage sister no brother no hari he kindu kingiendaga no arume ni ndauga hari arume tondu mundu rume you cannot be best friend with the opposite sex without sexual attraction. Ungikuaga atia uki na ni uragubatara ungitura atia na kigwa mugunda uri maga na kigwa muti wa kigwa na ni kwina riwa no uri menginya na mugwanja kenda riwa ria hiwa ugika atia no ukiria oya nyamu you cannot best friend gutire best friend ati you can go anywhere ati tuthia nginya nake na ikuna guti undu twikaga aria mwisho no mugeka ria mwisho no mugeka atia no mugeka. That is the truth of the matter. Pastor with self control, how what is self control oria muraingirana na mundu ri githe tiguo ukoraga atiriri ona nginya kihiko-ini ni kurikia tukurikagia ukoraga atiriri mundu mutare muramenya na ri nginya guoko ndungimuigirira mwathie date yake riri guoko ya gatatu ri aya rekereria riu tukambira to uyu ri uthiaga oguo ria mwisho ri ugakinya kiundu kingi hau niho twarikiriria ni responsibility ya mundu rume wothe kurora maundu maria mangituma orwo ni mucie wake mugurora maundu maria mangituma mucie wake uthuke na responsibility yake gutuma mucie wake wagire ndukaigirire mundu ungi blame
ate ni muhiki ucio wa gutindikiriria wari mwana duonaga kiga kiri ureheirwo we no uhuthire it is your responsibility gutigirira no ngigekora tondu mundu ni akoraga ni aingirire maundu-ini macio tiga gutura we blame you are not the first one stand with onacio ona kanitha-ini maero ndamanagwa ni uria mokirie mundu akirora uria mwana aroraga uguo look left look right look up and down ukira hau magara ke utindaga hau ngai amurathime ni ndakena njitagwo Pastor Ndegwa Bull ungithie haria YouTube wethe Ndegwa Bull Kenya Ndegwa Bull official ni ukunyona Facebook ni Ndegwa Bull Kenya thie ku ni ukuigwa maundu maingi ta maya turariria haha namba yakwa ya thimu we ringi uraigwa no wende twaranirie we no wende twoka twaragia maundu real life tonda kwariria andu maundu real life we uraigwa he kaundu ungenda kwaririo na kuheo counseling real life counseling yakwa ngoyaga professional and real life counseling namba yakwa ni 0721 151 743 again 0721 151 743 ngai witoro murathima na mwike wega na mumenye marriages are working and the devil is a liar marriages are working they will work yours will work mine will work ngai amurathime nginya hindi wengi ngugigucokerie ngatho njuge no ngoka na ngengere tuina mbere na lesson na njuguma ndiritigaga thank you bagwikagiria kajambu ni gukoretwo gwikumu mere magwikagiria kajambu ayo kamera ka counseling ri tari maundu mamwe muigwa tukiaria haha ri tuthiaga kirathi tari umuthi ni ngona kirathi giakwa gia counseling ni thomaga ndiheaga na ndeto cia barani ni thomaga koguo na ndiraiguite andu angi makiuga ate tendo cio makubatara mathii kirathi tuko darasa tunasoma ni turi andu athomuni turi we are education we are learned kaya murathime koguo hunjagiria kuria ruiro na ngai witwaro murathima na mwike wega kanda waku wiku ruiro for now twi haria ruiro stadium hau ruiro social hall ruiro stadium ruiro social hall for now twi hau tutanathi hari hangi tugoka kuga ni twathie no turathi na mbere na kuruta wira wa ngai kuri andu maugaga atiriri pastor no nyende guka ngugurire speaker oya na mbe unjire pastor ni wa ndeithia ni ndateithika no njende guka gukuria speaker no nyende guka kugura ite 10 no nyende guka gukunyitirira kaundu kari urenda oya na mbeo unjaririe tondu wira wa ngai nduthiraga ngai amurathime na mwike wega thank you ni ndakena asante niguo tuhoera reke tuhoe mwathani tugucokeria ngatho ni tondu utwirite thiini wa kio yaku tugure ugi na tutikana wendie ugi ura twegira naguo muthenya wa umuthi ni uguteithia muthuri we haha ni guteithia muithitu we haha ona ni akumenya haria kihiko giake kiagirire na thina na haria gikuhonera ni twagicokia ngatho ni undu mwathani wa ihinda riu twariga nario haha na waya mwathani maretikia ngai ni ukumahe athuri urotweka wa kumahe athuri uretikia mucio wake ni ukugia na thayu muhe thayu ona uyu mwathani urenda guikara wiki na twarithie muturire wake muhe grace ya gutwarithia muturire wake na kurera ciana ciake ona ngugi umurathime na mitambo eno yake mwathani ya YouTube umirathime ona thina mbere na kumitheremia tugucokeria ngatho rathima andu itu no rathime bururi witu na thiini wa Yesu Kristo tuhana twetikia amen amen thank you so much thank you wow tugagucokeria ngatho cia mwanya muno umuthi ngwira umuthi gukirwo nginya na njuguma na thimbo nigetha gutigirira ati maundu mothe ni makorwo makiendi ni twakuteithiriria ukorwo kinyita uhoro kuringana na uria ukihana ngakunyita ogeni thiini wa tafaraita muthi ngagucokeria ngatho ti ukunyita ogeni ngakwira ni wega ni tondu ro twandite abwera ithira tugakwira ni wega aria mutu supportaga ni tukenaga muno nyu mutuheaga bao cianyu mugatuhe mabati mugatuhe indo na tuko tugicenjeire miture andu ingi muno turakungioteteka ni njuno muthia na mbere mukijariria aikono ukorwo kienda kwareni na goa Karaja MC no hore thimu kwetu kara 0710 281552 iyo niyo namba yakwa personal ungenda kuhurira no uhe ifati no uhe irio no uhe ki ya gutethia ndura matehotete tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turakurikirira ukwira atiriri riu nduri na itanya ria ukorwo kirekereria broti yaku nigetha ukorwo kiyo ni mbere ya turi anime promito manakwira wathie kurio ni meguikia mbere manakwira atiriri promito manakwira uhingure construction account nao itanjire me ukorwo ati ukionania no ingira thiini wa promito nigetha magutithirie miako yaku yothe makwiraga ni wega kwiriga kia giaku nigetha maguikie mbere no kuri we urenda gwaka riu promito ndirakumithia mena offer menayo we ukoragwo ukienda guikorwo ugiaka marakwe ciringi 1,000 rimwe wahingura construction account uguo ni kwene atiriri nyumba iro giaka na ciringi 7,000 kuri mahangiri 700
6 rä nä rä ihinda rĩega rĩa kũhingũra account na Promito mena Easter offer na ihingũrĩtwo kuma rĩu nginya mweri 20 mweri ũyũ tũrĩ koguo nĩ wega wĩtĩkĩre kwĩhĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩheo offer na discount na ciringi 1,100 no mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao maũndũ matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ngwĩraga hingo ciothe ndũkanetĩkĩre kuma program ĩno ũtaraikĩte na ũgashare na ũgasubscribe no nĩ wega ngũrikania atĩrĩrĩ Train Africa meho nĩgetha gũtigĩra kĩoneki gĩaku nĩgĩatuĩka gũkorwo ikinyanĩra marakwenderia broti mwena wa Matuka Nyonyo kilomita kana mita 300 kuma barabara-inĩ marakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100 broti icio kwĩna kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kũndũ kũhoreru na marakwĩra rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa kũ-invest mwena wa Matu broti cirendio mũigana wa ciringi 199 mahũrĩre thimũ morie broti icio thiĩ cione wone nĩ njega nĩgetha ũtuĩke wa kũgũra no invest na njĩra njega mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba iria ciratũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũhete naguo ndina wega tigwo na wega rarie thayũ itigĩre kĩndũ makonana nĩ njĩtwo Ngũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega